Maumirira moria Bengi ya Cooperative ikoretwo igika gicunji-ini gia gatatu kia mwaka wa 2020 ni marekereirio na kuria Bengi ino yandikithitie baita ya ciringi mbirioni 13.8 mbere ya kweheria igoti. Baita ino ikigwa na gicunji gia 11 harĩ igana gukiringithanio na mwaka muhituku ihinda-ini otariri. Bengi ino ikiuga ngombo iria citarihikite wega kuumana na murimu wa COVID-19 nicio icungiriirie maumirira maya. Ona kuhana uguo, Bengi ino niyongereire ngombo iria iheanite ihinda-ini riu kuringithania na mwaka muhituku, amu niheanite ciringi mbirioni 4 no mwaka wa 2019 yaheanite ciringi mbirioni 2.1. Bengi ino ikiuga ithiete na mbere na kwarira mitaratara ya guteithiriria customers ayo mahinda-ini ma uritu wa king'uki giki na gukinyiria riu ciringi mbirioni 46 ni iheanitwo ni Bengi ino kuma riria murimu uyu waingirire. Bengi ino ni irigite kuheana kigina kia muigana wa ciringi milioni 100 kuri kamiti ya kuhitana na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini. Hamwe noguo, Bengi ino riu ni nyitanire na kambuni ya MCNS iria iguteithiriria hari guthondeka njira cia kunyihia kuria hathara ingiingirira makiria urihi-ini wa ngombo tabarira-ini iria iretwo kirere. Honge itiganite iria iri rungu rwa Bengi ino ni iteithiriirie hari kwandandura baita ya Bengi ino. Ruhonge rwa utungata wa insurance rukiandikithia baita ya milioni 625. Ruhonge rwa uigithia ciringi milioni 68.7. Bengi ya South Sudan ikiandikithia milioni 217 gatagati-ini kaingi nyingi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.